gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũgerie gũgũcarĩria kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩyo. Ũmũthĩ tũrarongoreria ũhoro wa ciana, ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩragia ciana. Ciana nyingĩ ta rĩu nĩ kũracenjirie rĩera, kũrarĩ riũa, kũracoka kũranjia kura. Rĩu kwanjia kura rĩera rĩrĩ rĩacenjia, twana tũhiũkagĩrwo ĩ, ũgakira kira ũkaigua nĩ karwara homa, ũgakira kira ũkaigua gatirĩ nĩ karethũa, ũgakira kira ũkaigua no rĩu mĩrimũ ĩno no nginya tũmenye nĩkĩ kĩramĩrehe na ĩthondekagwo atĩa. Na nĩkĩo tũkũrehire ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio. Ndagĩtarĩ twĩ nake athondekanaga kũrĩa thibitarĩ ya Nanalise na ũndũ ũmwe na thibitarĩ ya Kenyatta. Nĩ ndagĩtarĩ atwĩtaga general practitioner kana GP, na tũgũkorwo tũkĩrora etagwo ndagĩtarĩ Njoroge wa Ngaruiya. Na rĩkĩ tũkinya thĩinĩ wa studio, reke tũmũnyite ũgeni. Ciũria ciaku mũndũ, twĩna kahinda kaingĩ mũno ga kũũria ciũria, koguo nĩ ngwenda wanjie kũũria kĩũria kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. No korwo hihi wĩ mũruti wa wĩra wa mũciĩ nĩ ũtigagĩrwo mwana, nĩ wona mwana ena gathĩna karakũgia, no korwo we nĩ mũciari wĩna kana gaku karĩa karakũgia na ndũramenya gwĩka atĩa, no korwo we wĩ cũcũ ũtigĩirwo kana nĩ mũndũ waku athiĩ gũthũkũma kana mwana waku athiĩ gũthũkũma, koguo ithuothe twĩna responsibility kana twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrora ciana icio citũ. Nĩkĩo tũkũreheire ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndagĩtarĩ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Karibu sana. Asante. Ũroneka wĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ya metagwo .com. .com. Karibu sana. Ndanakuona thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ na Wambui wa Mũturi. Ĩ, karibu sana. Gũkũ nĩ tofauti na kũrĩa, no ithuothe tũkĩrutaga wĩra ũmwe na tũkĩrutaga o mamwe. Ĩĩ, nĩguo. Ithuĩ mũthenya every Thursday nĩ tũheaga ndagĩtarĩ kanya ũkagacokeria andũ ciũria, tondũ ciũria icokaga nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndagĩtarĩ. No nĩ ngwenda kwamba kũmenya wĩtagwo atĩa na kwanyu nĩ ha? Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Ngaruiya na ndĩ ndagĩtarĩ, koguo njĩtagwo ndagĩtarĩ Njoroge Ngaruiya. Gwitũ mũciĩ gwa gũciarĩrwo nĩ kaunti ya Nyandarũa. Rĩu tũthiaga nginya ũngĩrora ũkĩthi handũ no nginya ũtarĩrio wega. Rĩu Nyandarũa, wĩ Nyandarũa ũgathiĩ constituency ya Karau kana district ya Karau. Wodi itũ ĩtagwo ya Rũriĩ. Rĩu kũu nĩkuo nyumĩte, na kaĩria gaitũ andũ arĩa mananyona Inoro mangĩririkana he handũ ngwetaga mũno, handũ hoĩkaine ta ha Mũkũrinũ. Hamũkũrinũ. Hamũkũrinũ nĩkĩo hendeirwo na nĩ njiguaga nĩ mũkawa. Nĩ hau ha Mũkũrinũ nĩ harĩ mũkawa, he mũkawa mũnene hau wĩtagwo Aberdare Resort. Rĩu nyumĩte kaĩria kau. Ĩĩ. Karibu sana. Nĩ ũthondekaga kĩ kana kĩrĩa ngũigua ũthomeire, mũrimũ ũrĩa ũthomeire nĩ ũrĩkũ? Niĩ thomeire ũhoro wa ndĩ general practitioner. General practitioner ĩkoragwo ndũkinyĩte gũtuĩka atĩ nĩ specializĩte, so ĩrathondeka na mĩrimũ general, mĩrimũ ĩrĩa ũngĩhota kũrigita ũkarigita, ĩrĩa ũtangĩhota ũgatũmĩra ndagĩtarĩ ũspecializĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩra wa ndagĩtarĩ ti mũhũthũ. Na wĩra witũ ti mũhũthũ. No kũringanaga na ngoro ya mũndũ. Ũngĩkorwo wĩra ũcio nĩ ũraigua ũkĩũkenera ta ũrĩa ndĩũkenagĩra, nĩ njiguaga rĩu ũtarĩ mũritũ. No rĩu harĩ andũ aingĩ nĩ ũiguaga makiuga, "Ĩ, na wĩra wa ndagĩtarĩ ti mũhũthũ." No rĩu ithuĩ tũkĩũruta, andũ arĩa mena wendo ũcio wa ngoro, ũkoraga tũtirona ĩrĩ nditi. Ĩĩ. Thaa ici nĩ kũracenjirie rĩera na Nĩguo. rĩu na nyonaga hĩndĩ ciothe kwagĩa ũgarũrũku wa rĩera, ona nĩ kũranjĩrĩria kura na kũrakũrĩte na riũa. Rĩu ciana cikanjia kũnyitĩka. Ningĩ twari twauma mbura twanjia kũingĩra ningĩ mweri wa heho, ningĩ ciana ikanjia kũnyitĩka. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ thaa ici ĩragia ciana nyingĩ irarehwo thibitarĩ? Gũthiaga rĩu duration ĩno rĩu mahinda-inĩ maya tũrarĩ ihinda rĩa riũa, na ihinda rĩrĩ rĩa riũa nĩ rĩrakoretwo rĩnenehete makĩria gũkĩra ũrĩa tu expectaga mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Rĩkoya mĩeri hakuhĩ 5 handũ ha mĩeri kuma 2 nginya 3. Hĩndĩ ciothe ihinda rĩrĩ rĩgĩkinya gũcenjia, nĩ kũrĩ na change ya weather. Weather tũkiuma ihinda rĩa rugarĩ tũgĩthiĩ ihinda rĩa heho, no tũtirĩ tũrakinya ihinda rĩrĩa atĩ kwĩna heho nyingĩ mũno makĩria mĩeri-inĩ rĩu ya kuma June, mweri wa gatandatũ nginya wa kanana. Koguo rĩu mĩrimũ, kwĩna mĩrimũ ĩrĩa he mĩrimũ twĩtaga seasonal diseases, no ti kũmaanisha ndĩũkaga nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rugarĩ. No rĩu hĩndĩ ĩno tũracenjia rugarĩ gũthiĩ heho-inĩ na mbura ĩgakorwo nĩ yongererekete mũno makĩria. mĩrimũ ĩno nĩ mĩingĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ ya mũtwe, nĩ kũrĩ mĩrimũ ya mahũri, nĩ kũrĩ mĩrimũ ya nda ĩrĩa mũno ĩthiaga ĩgĩcenjagia kũringana na weather. Koguo ciana irahutio nĩ ĩrĩkũ mũno rĩu tarĩ kũraura? Ta rĩu kũraura tũngĩhutĩrĩria kĩrĩa kĩrahutia ciana mũno, kwĩna mĩrimũ ya mahũri mũno makĩria. Neno mĩrimũ ya mahũri ĩkoragwo ĩ ngurubu-inĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ germs twĩtaga virus, nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrehagwo nĩ germs twĩtaga bacteria, na ingĩ ciĩtagwo fungi. Kahinda-inĩ gaka ĩrĩa nĩ mĩingĩ nĩ ya virus na ya bacteria. Rĩu ta ya virus nĩ kũrĩ he kĩndũ twĩtaga homa, kana na gĩthũngũ ũkaigua andũ makiuga nĩ flu. Na nĩ kũrĩ mĩrimũ ta pneumonia, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga whooping cough. Whooping cough rĩu ĩno nĩ rĩrĩa wĩna homa ĩrĩa ĩcokete ĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa bacteria. Nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ ta rĩu nda, nĩ kwĩna shift ya viruses nyingĩ, koguo ũkona ongorwo nĩ nda ciana nĩ ciroka mũno cikĩharagwo, kũimba nda, na ongorwo nĩ ũkona mwana rĩngĩ ndaratahĩkaga nĩ anjia gũtahĩka na akĩharagwo. Tũgĩthiaga ũguo rĩu mũrimũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩnenehaga nĩ ũkuona rĩu ongorwo nĩ mathĩna ta ma ciana ta ma mĩrimũ ta ya meningitis ĩrĩa ĩkoragwo nĩ mũrimũ ũmwe ũragaga ciana nyingĩ mũno citakinyĩtie mĩaka 5. Ona ĩyo nĩ yongererekete. Koguo mĩrimũ ta ĩyo na ĩngĩ ongorwo rĩu nĩ duration ĩno nĩ tũkuona ciana nĩ cianjia kũgĩa mĩrimũ twĩtaga ta chicken pox. Ndiũ chicken pox twamĩtaga atĩa? Mũthandũkũ. Mũthandũkũ. Rĩu nĩ twaingĩra season ya mũthandũkũ, koguo nĩ kuongerereka. Ũkona mwana nĩ gwĩthũa arethũa. Mwana anjagia gwĩthũa, agĩthiaga o gwĩthũa ũkona nĩ anjia kumĩra thundo, cigathiĩ cinenehete ũguo na cikanjia kũruta maĩ. Kĩndũ gĩkĩ kĩa ũrugarĩ, fever. Fever ĩkoragwo nĩ ndariri ya mũrimũ, no o taguo na fever no ĩkorwo yo nyene nĩ mũrimũ hasa, no maita maingĩ ũkoraga fever nĩ ndariri ya mũrimũ. Na tũkiuga fever tũramaanisha wongerereku wa rugarĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo fever na onacio nĩ ciongererekete, no rĩu ici ciroka cita ndariri. Na fever tugaga nĩ rĩrĩa ũndũ thikũ ici andũ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na nĩtũcokagĩria Inooro ngatho ũndũ wa gũthikĩrĩria tabarĩra ta ya ndagĩtarĩ, nĩ moĩ fever nĩ temperature, he mwana nĩ temperature iria cikĩrĩte 38 gũthiĩ na igũrũ, icio nĩ temperature ciongereire na nĩ cibatiĩ mwana ũcio nĩ abatiĩ aheo ndawa kana atwarĩrwo ndagĩtarĩ nĩguo fever icio ciũke thĩ. Nĩũrori nĩ ngũkũrĩte gũkũ thĩinĩ wa studio na ndagĩtarĩ Njoroge wa Ngaruiya. Ndagĩtarĩ Njoroge wa Ngaruiya nĩ GP kana nĩ general practitioner, na tũrarora ũhoro wa mathĩna na mĩrimũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgĩa ciana, makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera, mũndũ gũkaĩra rũciũ gwatinda kĩrũhuho, rũciũ gwatinda kĩheho, maũndũ macio mothe ciana nyingĩ nĩ irathiĩ thibitarĩ nĩ wa mĩrimũ ĩtiganĩte, na mĩrimũ ĩno tũracarĩria kĩhonia. Ũngĩkorwo na thĩna ta ũcio anjia gũtũma kĩũria gĩaku, ndĩrona nĩ wanjĩtĩte tũma ciũria nĩ nyingĩ mũno ũtũmĩte kũrĩ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũgerie gũcaria kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩno. Na ũmũthĩ kahinda karĩa kanene tũgũkahũthĩra na gũcokia ciũria ciaku ciĩgiĩ mĩrimũ ĩno ĩragia ciana. Nĩkĩo kuona ngĩthoma mũno ndũmĩrĩri nyingĩ iria ũrathiĩ ũgĩtũmaga gũkũ thĩinĩ wa studio. Na he mũndũ ũranjĩra etagwo Purity Wambui, ũranjĩra hena kana thaa ici kena mwaka na nuthu na kiro 7 na nĩ karakũra kahora biũ, na twathiĩ thibitarĩ twĩragwo atĩ ndarĩ na mũrimũ. Nĩũria kana thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩĩ kuona mwana ndarongerera ũritũ. Nĩguo tũhote gũcokia kĩũria kĩu wega, ngwamba ndaũre ũrĩa mwana abatiĩ kuongerera ũritũ. Mwana angĩciarwo ena kiro 3, agĩkinyia mĩeri 3, no nginya akorwo nĩ akinyĩtie kuma kiro 4.5 gũthiĩ na igũrũ. Agĩkinyia mwaka ũmwe, no nginya akorwo ena kiro 9. Agĩkinyia mĩaka 2, no nginya akorwo nĩ akinyĩtie kiro 13. Ĩramaanisha rĩrĩa mwana aciarwo nĩ ongagĩrĩra kiro na ihenya, no akinyia gĩkĩro kĩa mwaka ũmwe, kiro icio cikanjia ihenya rĩa kuongerera cikanjia kũnyiha nginya agagĩkinya rĩu gũtuĩka mũndũ mũgima akĩongagĩrĩra kahora kahora kahora. Wongereri wa kiro nĩ harĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo meho, irio, mwana akorwo ti mũrwaru mwĩrĩ, na irio he mwana nĩ kũringanaga mwana ũyũ kĩambĩrĩria gĩake nĩ ambire akĩongithio mĩeri 6 atekũheo irio, ũndũ angĩkorwo nĩ anjirie kũheo irio kaira akinyia mĩeri 6, rĩngĩ hau nĩho ũgwati ũcio wanjirie. Na nĩ harĩ maũndũ tugaga ũhoro wa kuongerera kiro, nĩ harĩ ũndũ twĩtaga stunting. Stunting ĩramaanisha mwana ũcio ndarakũra, na retardation ya growth ĩramaanisha mwana ũcio nĩ arakũra no ongorwo nĩ ũhoro wa meciria, ũkona mwana wa mĩaka 5 ara behave ta mwana wa mĩaka 3, nĩ ĩramaanisha nginya ũrĩa hakiri irakũra, nginya ũkunderi wa meciria. Rĩu mũthikĩrĩria ũcio woria kĩũria kĩu, kũraringana mwana wake, he factors nyingĩ cibatiĩ athiĩ he ndagĩtarĩ na cithũrimwo ciothe nginya gũkinyĩrĩra nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ mwana ũyũ angĩkorwo nĩ arũgirio kwa njĩra njũru, kana ĩkorwo angĩkorwo mwana ũyũ no arongithio kana rĩngĩ ndongithagio. Ũndũ tugaga mwana nĩ wega ongithio nginya agĩkinyia mĩaka 2, na ndauga mĩeri ya mbere 6 kuma mũthenya ũrĩa mwana aciarwo agakorwo ndaraheo kĩndũ, no kuonga aronga yothe ya mbere atekũheo maĩ, no akorirwo mwana ũcio nĩ mũrwaru atwarwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ akwĩre mwana ũyũ nĩ anyue ndawa, no gũgĩtuĩke he kĩndũ kĩngĩ gĩkũgera kĩ kanua tiga iria rĩa kuma nyondo-inĩ ya nyina. No thikũ ici kwĩna mĩrimũ ĩngĩ yũkĩte, ũgakora atumia nĩ marerwo rĩngĩ ndũkongithie mwana, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ ũrĩa nacio kĩrĩa mwana ũcio abatiĩ kũheo. Koguo rĩu mũthikĩrĩria ũcio tũgĩcokeria kĩũria gĩake nĩ athiĩ he ndagĩtarĩ athũrimwo wega nĩguo gũkinye mambe mamenye gĩtũmi kĩa mwana ũyũ kwaga gũkorwo nĩ arongerera kiro. Haya, njitaka kwa mwana ka Wairimu, niko na mtoto wa mwaka 1 na miezi 5, anafungana kifua sana. Kwanza jana nilinunua dawa, ndeithia tafadhali. Maana sina hijana gĩthũri na mwaka 1 na miezi 5. Nĩguo ningĩ kĩũria kĩu tũhote gũcokia wega, nĩ tũhutĩrĩrie ndariri cia mĩrimũ ya gĩthũri. Ndariri cia mĩrimũ ya gĩthũri nĩ kũrĩ mwana kũremwo kũhuhia wega, nayo rĩu nĩ ĩyo ndariri mwana ũcio enayo. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ mwana gũkorwo ena rugarĩ, gũkorora ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ coughing, kana mwana ũyũ ũkona nĩ ararĩra ningĩ mũno makĩria gũkĩra ũrĩa abatiĩ kũrĩra kawaida. Mwana ũyũ angĩkorwo nĩ arahingana gĩthũri, he mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga gĩthũri kĩhingane, no ĩkorwo no kawaida atĩ ũndũ rĩu nĩ twauma season ya rugarĩ nĩ tũraingĩra ya heho, ũgakora rĩngĩ immunity ya mwana ũyũ ndĩreharĩirie kũrũa na germs iria ciroka ihinda-inĩ rĩrĩ, so nĩ agĩa kĩndũ ta homa. Homa ĩno ĩngĩtuĩka o ũgwati, ĩngĩkinya gĩkĩro gĩa gũtuĩka atĩ mwana ũyũ homa ĩyo nĩ yaingĩra bacteria ĩrĩa tugire bacteria ĩngĩingĩra homa-inĩ o ĩno tũkoragwo nayo ya kawaida, ĩkoragwo ĩ whooping cough, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wona mwana ũcio nĩ araruta kĩmira kĩa yerũ. Kĩmira kĩa yerũ gĩkiuma ĩramaanisha tayari homa ĩyo ĩna bacteria. Koguo mwana ũyũ angĩkorwo nĩ araremwo kũhuhia, nĩ abatiĩ atwarwo he ndagĩtarĩ ambe athikĩrĩrio gĩthũri, ũndũ no ĩkorwo nĩ ndariri ya asthma nĩ ĩroka tene, no ĩkorwo nĩ ndariri ya pneumonia, kana no ĩkorwo no thĩna wa kũhuhia. Nĩ harĩ nyamũ twĩtaga upper respiratory tract infection, ĩyo ĩramaanisha nĩ njĩra ya kũhuhia kuma maniũrũ-inĩ gũkinya haha mũmero-inĩ noyo ĩna thĩna. Koguo nĩ abatiĩ atwarĩrwo ndagĩtarĩ arorwo nĩ kĩ na akĩrigitwo kũringana na mũrimũ ũrĩa ũgũkĩoneka. Kĩndũ kĩngĩ kĩona gĩkĩgia twana tũingĩ nĩ ngaĩ. Ngaĩ, tonsillitis, ũkona mwana hĩndĩ ciothe thĩna nĩ arang'orota ũtukũ na gũtindaga agĩturwo nĩ ngaĩ. Ngaĩ nacio ciũkaga, ngaĩ ciĩtagwo na gĩthũngũ nĩ harĩ nĩ ciĩtagwo lymph nodes na gĩthũngũ. Na ciana nyingĩ ũkoraga nĩ iragio nĩ ngaĩ cirĩ anini, ona ithuĩ no twagiagwo nĩcio tũrĩ anini. Na ĩno yũkaga ũndũ mwĩrĩ waku Ndũrĩ ũrakinya handũ atĩ mwĩrĩ wa mwana ũcio ndũkinyĩte handũ tũkauga atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũgimarĩte, atĩ tarĩ wĩna immunity ya kũrũa na germs ciothe. Koguo rĩrĩa germs ciaingĩra mwĩrĩ, ciambaga cika mwĩrĩ ũkĩrũa nacio ũcigucagia ngaĩ-inĩ. Koguo nĩ ũrĩonaga rĩngĩ ngaĩ cia mwana nĩ cimbĩte. Ĩyo ti njĩra, ti ndariri njũru ĩronania mwana ũcio nĩ arageria kũrũa na mũrimũ. No ĩngĩkorwo ĩ ndariri njũru hĩndĩ ĩrĩa ngaĩ icio nacio ciagĩa infection, ũkona rĩngĩ warora mwana athamia kanua, warora ngaĩ gũkũ ũkona nĩ cihinganĩte biũ, agakorwo ndarahota kũhuhia. Rĩu ĩyo nĩ ti ndariri njega. Kana ũkona ngaĩ icio nĩ itunĩhĩte, ĩyo ĩramaanisha mwana ũcio ngaĩ icio ciake cina infection, na nĩ kũrĩ ndawa abatiĩ athiĩ thibitarĩ na aheo citeithie kuongerera immunity ya mwana ũcio. Kwĩ angĩ ndĩrona makĩruta ngaĩ icio. Ngaĩ ici nacio nĩ irutagwo, ũndũ nĩ ũkoraga icio ciana rĩu ngaĩ ici ciao ciatuĩka infected rita rĩa mbere, infection ĩyo ndĩthiraga. He rĩrĩa ũkuona infection ĩyo nĩ yathiĩ thĩ, arabu ĩgacoka. Yacoka ĩgatũma mwana ũcio akorwo nĩ aragĩa na fever, kana rugarĩ wa mwĩrĩ nĩ ũreyongerera nginya mwana ũcio agakinya kũhuana atĩ nĩ araringĩka, kana ĩgakorwo mwana ũcio nĩ arakinya handũ atĩ o hĩndĩ o hĩndĩ ũndũ ngaĩ icio ci infected, bacteria icio ci ngaĩ-inĩ no ciume na cingĩre thakame-inĩ, agĩe kĩndũ twĩtaga sepsis kana infection ya thakame. Rĩu ngaĩ cingĩkorwo nĩ irakinyia mwana handũ hau, ithuĩ ta ndagĩtarĩ tugaga nĩ wega rĩu ngaĩ ici cikinye kũrutwo, ũndũ rĩu nĩ cirarehe thĩna mũingĩ gũkĩra kĩrĩa cibatiĩ gũkorwo cikĩgirĩrĩria. Koguo tũkauga nĩ wega ngaĩ ici irutwo. Thank you mũno. Mũgũrũ Tosco wa Kuria arauga mũrĩga Njoroge, kana gakwa kena mĩeri 5 na nĩ kararĩra mũno na nakonga ngona gatirahũra tondũ ndĩraigua iria rĩnyihu, no ndĩkahe irio tondũ gatigĩtie thikũ nini gakinyie mĩeri 6. Reke tũcokere ũndũ tugire, mwana atakinyĩtie mĩeri 6 ndakaheo irio, ndakaheo maĩ, wĩ kũmũhe. Na tugaga o ũndũ, iria rĩa nyina rĩkoragwo rĩna maũndũ maingĩ rĩrateithia mwĩrĩ, o hamwe na gũteithia mwana ũcio gũkũra, nĩ rĩrateithia mwana ũcio arũe na infections kana arũe na germs ici tũkoragwo nacio gũkũ, cia virus, cia bacteria, cia fungi. Koguo ĩgakorwo nĩ ĩrateithia immunity ya mwana gũkũra. Nyina angĩkorwo nĩ araigua iria rĩtiraigana, nĩwe ũbatiĩ kwamba gwĩthondeka kairanjie kũhe mwana kĩ irio. Na he maũndũ maingĩ matũmaga rĩngĩ mũtumia agakorwo rĩngĩ ng'ombe itirahota kũruta iria rĩa kũigana. Na ũndũ wa mbere rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ arathiĩ, nĩ acokete wĩra, koguo ũkona rĩngĩ mathaa marĩa mwana aronga nĩ manini, na rĩngĩ iria rĩrĩa tugaga, na ngĩhũthĩre rĩtwa rĩrĩ thikũ ici tugaga angĩkorwo ũndũ maternity leave gũkũ Kenya atumia maheagwo mĩeri 3. Mĩeri ĩno 3 yathira nĩ ũbatiĩ ũkorwo ũgeretie ũgetha tũcuba tũtheru na tũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthambio na maĩ mahiũ. Rũcinĩ ũkiuma gwaku mũciĩ ũgatiga nĩ wakamĩra mwana ũcio iria rĩrĩa rĩkũmũigana nginya rĩrĩa ũrĩkinya gwĩka atĩa, gũcoka. Iria rĩu nĩrĩo mwana ũcio abatiĩ gwĩka atĩa, kũheo. Gĩtũmi kĩngĩ mũtumia rĩu angĩkorwo iria rĩtiraigana nĩ akorwo nake mĩrĩre yake ti mĩega, kana akorwo nake nĩ mũrwaru handũ, koguo nĩ abatiĩ agerie amenye nĩkĩ gĩgũtũma iria rĩake rĩongerereke, no ndakahe mwana iria kaira, ndakahe mwana irio mĩeri 6. Thank you mũno. Tũgũcokia ciũria, nĩ gũcokia ciũria thĩ. Tũgũcokia hakuhĩ ciothe. Tũgũcokia ciothe. Jane Mũrĩithi arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩtarĩ mũrĩega, rũcinĩ mwana wakwa na mĩaka 4 arethũa akauma thundo nene mũno na ndĩramũhe Piriset. Nĩ kĩndũ gĩtagwo Piriset. Ĩĩ, nĩ harĩ. Piriset ndĩragũrire chemist ũndũ nĩ thumbũragwo nĩ allergy, na tondũ cirathiĩ na mbere ciongererekete. Mwana na mĩaka 4 no gũthũa arethũa akauma thundo nene. He maũndũ maingĩ mangĩtũma mwana akorwo na thundo. He kĩndũ njugire chicken pox. Chicken pox no ĩkorwo kana tugire ĩtagwo atĩa, Mũthandũkũ. Mũthandũkũ no ĩkorwo rĩngĩ nĩyo ĩrathema mwana ũcio. Na angĩkorwo thundo ici citininĩte wiki ĩmwe kuma cianjie, nĩ abatiĩ acitwarĩre ndagĩtarĩ irorwo. Angĩkorwo nĩ ininĩte wiki ĩmwe kuma cianjie, no ĩkorwo ena allergy ya kĩndũ. Nĩma Piriset nĩ ndawa ĩtagwo Piriton, ĩgakorwo yongereirwo ndawa, na Piriton ĩteithagia kũrũa na allergy. Ningĩ thundo ici no ikorwo nĩ ironania nĩ ndariri ya mũrimũ, ĩkorwo mwana ũyũ ena infection thakame-inĩ, ũkona thundo icio nĩ cianjia gwĩka atĩa, kumĩra ta ĩta point ya infection ĩyo, ũrĩa mwĩrĩ ũrageria kũruta infection ĩyo. Koguo mwana ũyũ nĩ abatiĩ athiĩ thibitarĩ, athimwo thakame yoneke kana ena infection kana ndarĩ na infection. Na thundo, kwĩ thundo cirehagwo nĩ germs iria mbere-inĩ tugire cia virus na germs iria cia bacteria. Thundo ici ningĩ cingĩaga kũrigitwo tene, onacio no cituĩke point ya infection kũingĩra thakame-inĩ. Koguo thundo icio nĩ atige kũmaĩrĩria, nĩ atware thibitarĩ nĩguo cihote kũrorwo nĩkĩ na cikĩrigitwo. No atige teng'era chemist akagũra ndawa. Ĩ, tugaga hĩndĩ ciothe, na ngwĩciria Njoroge he kĩndũ tũkwenda tũtaũre mwana nũ. Aingĩ arĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 5, no mwana atigaga gũtuĩka mwana akinya mĩaka 13. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwana ũcio atigaga gũtuĩka mwana, tondũ hĩndĩ ĩyo ongorwo nĩ mwĩrĩ wake nĩ ũkinyĩte kũgimara. Mwana atakinyĩtie mĩaka 5 arĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno, na he ũndũ, he kĩndũ twĩtaga mortality. Mortality rate ĩramaanisha ciana iria ci thĩ wa mĩaka 5 ci ũgwati-inĩ mũnene mũno wa kuma ũrĩa maraheo irio ya nginya o ene matihotete kũgĩa na meciria maramwĩra ũũ nĩ ũru, ũũ nĩ wega. Koguo nĩ wega tũtaũrĩte mwana rĩu tũgĩkinye tuge hĩndĩ ciothe mwana, andũ nĩ matige gũteng'era nduka-inĩ makamũgũrĩra ndawa. Nĩ andũ nĩ magĩe na hũthĩra ya gũtwaraga mwana thibitarĩ, akamba agathimwo. To nginya athimwo thakame, he rĩmwe gũtwara mwana ndagĩtarĩ arora agakwĩra ũyũ nĩ pneumonia ĩrenda kũmũnyita, ĩno nĩ infection ĩnayo ya ngothi, ĩno nĩ infection ĩnayo ya nda kana ya higo kana ya mahũri, ũkerwo nĩ waheo ndawa irĩkũ ici. Na thikũ ici ũndũ thirikari nĩ ĩgeretie gũcokia marĩhi ma thibitarĩ thĩ, andũ nĩ magerie gũkorwo na hũthĩra ya gũtwara ciana thibitarĩ kaira mamagũrĩire ndawa. Ĩĩ. Haya, Njoroge, njĩtagwo Mĩrĩ Mbucu. Njoroge, homa ĩrĩa ndĩnayo nĩ nene mũno, ona thimũ ndingĩaria nayo, ndirĩ na thauti. Ĩra ndagĩtarĩ andeithie, no nĩ mũndũ mũgima kwĩna homa kĩgima mũgima, na gũtuĩka tũrakĩrora ciana ũmũthĩ. No reke tũkĩcokerie. Tũmũteithie Mĩrĩ Mbucu. Mary, nĩ thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Ngwĩciria rĩu acio nĩ andũ arĩa matangĩhũra thimũ, rĩu no nginya agĩtũme SMS. Itoĩ twamwĩra athiĩ he ndagĩtarĩ kana egũthiĩ kwandĩka symptoms ciake nĩguo ndagĩtarĩ akĩrore. No ngwĩciria ũndũ wa bata onake ngũmwĩra agerie gũthiĩ thibitarĩ. No maita maingĩ homa ĩyo nĩ ĩnyitaga andũ agima ona ciana, ũkaigua mwana ndarahota kũruta thauti. Na homa ĩyo maita maingĩ ũkoraga nĩ homa ĩrĩa ngwetire haha ĩtagwo whooping cough, kana homa ĩngĩ ĩtagwo croup, ĩramaanisha nĩ homa ĩnyitĩte nginya mũmero, mũmero ũrĩa ũtwaraga rĩera. Rĩera wahuhia rĩingagĩrĩra maniũrũ na rĩgakinya handũ haha ngingo-inĩ, handũ he connection kana handũ hanyitanĩte, ũndũ no ũhuhie na kanua na no ũhuhie na maniũrũ. Rĩu ũyũ aronania infection yake nĩ kuma rĩu harĩa hanyitanĩire ũguo gũtwara rĩu homa ĩyo, gũtwara rĩera mahũri-inĩ. Ena infection ya kĩndũ kĩrĩa twĩtaga trachea, na haha igũrũ nĩho hakoragwo na kĩndũ twĩtaga vocal cords, kana nyamũ iria itũmaga mũndũ ahote kũruta thauti. Koguo icio nĩcio infected, nĩ abatiĩ athiĩ thibitarĩ aheo ndawa ya antibiotic. Ĩĩ. Nĩ gũthimwo na gĩthũri. Haha nĩ ndĩranjĩra, etagwo Junet Gatehi. Junet Gatehi aranjĩra atĩrĩrĩ, Atĩ ũhe ndagĩtarĩ atĩ kana ka neighbor yake kagũire kuma stairs na mwaka ũkĩambĩrĩria gagĩtwarwo thibitarĩ gakĩoneka gũtirĩ kana gathiĩ check up gakĩoneka gatirĩ handũ karwaru, no thutha wa wiki igĩrĩ akĩanjia gũthuguma thakame. Nĩ kairĩtu kena mĩaka 5 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wonekire kana gũtirĩ kĩndũ gĩa gatwarwo thibitarĩ kĩroneka. Ningĩ ũhoro ũcio ũkĩamba ũgĩthira thikũ nini, ningĩ thutha wa wiki ingĩ 2 ningĩ karanjia gũthuguma thakame. Nĩkĩ kĩkorwo arĩ thĩna? Mũndũ agĩkinya gũthuguma thakame he maũndũ matatũ mangĩkorwo nĩmo marasababisha, nĩmo mararehe ũndũ ũcio. Ũndũ wa mbere no ĩkorwo agwa kũringana na ũrĩa agũire nyũngũ ya kahinda kanini kana ya mathugumo nĩ yagũthirwo na ĩgakorwo nĩ ĩra bleed kahora kahora. Hĩndĩ ĩyo kũringana na ũrĩa thakame ĩroka nĩ ũkũhota kũmenya kana ĩno ĩrauma nyũngũ-inĩ ya mathugumo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ kaira ũkinye nyũngũ-inĩ ya mathugumo, ũndũ mathugumo mothe mambaga makagera higo-inĩ, na mathugumo tũbatiĩ tũtaũre nĩ gĩko kĩrĩa mwĩrĩ ũrate na kĩthambagio, thakame yothe ĩthambagio nĩ higo. Higo nĩ cirĩ tũmĩberethi tũrĩa tũtwaraga gĩko kĩu nginya nyũngũ-inĩ ya kĩ ya mathugumo. Ĩĩ, thũngĩ. Tũgĩkinyia rĩu he tũmĩberethi tumĩte higo-inĩ tũgathiĩ thũngĩ-inĩ. Tũmĩberethi tũu tũngĩkorwo natuo nĩ tuo rĩngĩ kamwe nĩ kagũthirwo no gaikarage thutha wa kahinda gakauma thakame, koguo mũkona thakame-inĩ. Ningĩ ĩgakinya thakame ĩyo ĩgatiga, yatiga mũgatiga kuona thakame. Ũndũ wa gatatũ rĩngĩ higo nĩ yagũthirwo na ũkona higo ĩyo ũrĩa yagũthirwo ĩikaraga harĩa hagũthirwo hakaimba hagatũrĩka, mũkona thakame-inĩ kĩ mathugumo-inĩ. Koguo ingiuga mwana ũcio nĩ wega ahũrwo kĩndũ twĩtaga ultrasound ya nayo rĩu ĩrore higo na ĩrore tũmĩberethi tũu na ĩrore thũngĩ. Wega mũno. Ũcio nĩ ũcio nĩ akĩgũra akĩmũcokeria. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Mũngai aranjĩra geithia ndagĩtarĩ, my boy kana kana gake ga kahĩĩ kena mwaka 1 na mĩeri 4. Concern yake nĩ atĩ nginya thaa ici gatirĩ karanjia na kwaria, nĩ athiaga ũrĩa othe arerwo wamũtũma nĩ arata kĩrĩa nĩ aragĩra kĩrĩa wamũtũma, nĩ oĩ tu o kwĩĩta, oĩ tu o kwĩĩta rĩtwa rĩake. Nĩ atĩa ingĩka nĩgetha mwana ũyũ ongerere speech yake, na tondũ tũtirĩ na ciana ciĩ kana nĩ gũkorwo hatirĩ na ciana ingĩ arariganio nacio, no gũkorwo gũgĩcangĩra mwana ũcio kũrega kwaria na ihenya? No ĩkorwo ĩgĩcangĩra nayo, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, ĩkorwo mwana ũcio ndarĩ na andũ mararia nake, koguo hatirĩ mũndũ ũramũbundithia kĩ rũthiomi. Ĩyo nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ no ĩkorwo he ũndũ ngwetire harĩa mbere-inĩ, mwana ũyũ ena ũkunderi wa meciria. Ĩyo nĩ ũndũ wa kerĩ, no tũtakinyĩte kuga atĩ ena ũkunderi wa meciria, no nginya arorwo maũndũ mangĩ maingĩ. Kana ĩkorwo mwana ũyũ he ciana ũkoraga nĩ cietigĩra kwanjia kaũndũ kerũ, na rĩu nĩguo mwana ũyũ ahote kumũkanwo, tugaga nĩ wega akanyitithanio na ciana iria ingĩ na andũ makageria kũmũ encourage kana makageria kũmũteithĩrĩria kũ develop speech yake. Na ũndũ wa bata nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ abatiĩ ambe arorwo kana ikĩro ciothe kuma aciarwo nĩ athiĩte agĩcikinyanagĩria wega wega wega. Ena mĩeri 3 nĩ ahotire kũnyitĩrĩra ngingo yake, ena mĩeri 7 nĩ ahotire gũkorwo nĩ arakuruma, agĩkinya mĩeri 9 nĩ ahotire gũkorwo nĩ ararũgama na indo kahora kahora, kinya mwaka nĩ ahotire gũkorwo nĩ arakinya kinya. Mau nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo maroretwo nĩguo tũgĩkinya kuga atĩ no akorwo rĩngĩ ena ũkunderi wa meciria. Na maũndũ marĩa andũ maratarĩria itherũ nginya mwana gũikara thĩ, yes, kwanjia kũina gũkuruma, mũciari agĩrĩire gũkorwo akĩrora mũno. Macio mothe mũciari nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora mũno. Tũciĩtaga na njĩra ya gĩthũngũ development milestones. Ĩramaanisha wĩ ũgĩciarwo he kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, wĩna mĩeri 3 he maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũhotete gwĩka, Na ndũgatigwo mũno na makĩria, ũngĩtigwo na makĩria thikũ kana mweri nĩguo ũngĩoneka. Ũngĩtigwo na makĩria ya mweri ũmwe, ĩramaanisha hena kaũndũ. Koguo no one rĩngĩ mwana ngingo anjirie kũnyitĩrĩra na mĩeri 6, hau hena gathĩna. Na nĩ tũbatiĩ tũgwete kaũndũ itanagweta harĩa mbere-inĩ tũkĩgweta mĩrimũ. He thĩna ũmwe ũgiaga ciana nyingĩ mũno citũ, makĩria ciana cia tũngĩhũthĩra ũgayũkanu wa bũrũri ũyũ wa tene tũkiuga Central Province. Ĩyo ĩramaanisha ciana cia Nyĩrĩ, cia Nyandarũa, cia Mũrang'a, cia Thĩka, kũndũ kũrĩa kwĩna heho. Atumia nĩ mendaga kũhumbĩra mwana ũcio, makamwĩkĩra mbũcũ, makamwĩkĩra burana taina, makamwĩkĩra mĩbuto 3, o agekĩrwo gambuti. Kana kau gationaga riũa, nĩ magĩaga na mũrimũ wĩtagwo rickets. Mbogoro. Mbogoro. Na mbogoro ĩno ĩkoragwo rĩu, mbogoro rĩu nĩ ndariri ya mũrimũ ũcio ta ũndũ tarĩ nĩ wĩingĩrĩte. Ũkĩona magũrũ magĩkinya gũtuĩka mbogoro rĩ, ĩramaanisha mũrimũ ũcio tarĩ nĩ waingĩrire tene mĩeri ona makĩria yena. Rĩu ũkona magũrũ nĩ manjia gwĩka atĩa? Ũnjiguaga kũngĩ matĩtaga atĩ nginya nĩ mbaco. Matĩtaga mbaco, angĩ mbogoro, kũringana mũrimũ wa mwena ũrĩkũ. Nĩguo. Yes. Rĩu mũrimũ ũcio nĩ ũtũmaga mwana akorwo ndarakũra, na akorwo immunity ya mwana ũcio nĩ thĩ. Nĩkĩo tugaga ciana nĩciotithio riũa. Ũngĩkorwo rĩngĩ kwanyu kwĩna heho mũno, kariũa ka rũcinĩ nĩ kega, ka hwainĩ nĩ kega. Na maita maingĩ kuo kũndũ guothe ona kuraga, ũkoraga rũcinĩ he kariũa kaumĩrire, mwana ũcio nĩeke atĩa? Nĩote riũa. Haya, kera ndagĩtarĩ arĩrĩria ũhoro wa discordant couples, harĩa ũkoraga nyina nĩ negative na ene aciara kana. Is it risk for that mother to breastfeed that child? Njĩtagwo Kate Kim kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩguo tũcokie kĩũria kĩu, he kĩndũ kĩrokire, he ndawa irokire. Tũmenyerete ndawa iria cia tene tũkera ARVs. ARVs nĩ rĩrĩa wagĩa mũrimũ ũkanjia kũnyua ndawa. Rĩu he ndawa irokire, kaira ũgĩe mũrimũ rĩ, ũgeka atĩa? Ũkanyua ndawa, na ciretwo PrEP. PrEP ĩramaanisha kwĩgirĩrĩria na mũrimũ kaira wĩke atĩa? Ũkũnyite. Na discordant couples tũgĩtaũra nĩ ũgakora mũndũ ũmwe ena mũrimũ wa itoĩ kana wa HIV, mũkingo, kana ũrĩa andũ mawĩtagwo AIDS. Mũndũ ũmwe rĩngĩ mũthuri enaguo kana mũtumia enaguo, na mũtumia wake kana mũthuri wake ndarĩ. Rĩu andũ acio mena kĩhonia. Ũndũ ũyũ wĩnaguo nĩ kũnyua ndawa, ũndũ tarĩ ena kĩ? Ena mũrimũ. Ũcio kũnyua ARV. Ũcio kũnyua ARV. Ũyũ ũtarĩ, he iria kũnyua icio tũreta PrEP, cia kũmũgirĩrĩria gwĩka atĩa? Kũgwatia mũrimũ ũcio. Ũyũ wĩnaguo rĩ, angĩnyua PrEP ndĩngĩmũteithia. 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 Ũndũ rĩu nĩwona ũcio ũyũ wĩnaguo abatiĩ kũnyua ndawa cia kũgeria kũnyihia infection ĩrĩa yũke thĩ. Na no nginya ũcio wĩnaguo no nginya anyue nĩgetha infection level ya infection yake yũke thĩ, ndakagwatio ũyũ ũtarĩ. No ũyũ ũtarĩ he ndawa abatiĩ gũkorwo akĩnyua, ĩyo ĩretwo PrEP, nĩguo ĩke atĩa? Ĩmũgirĩrĩrie kũgĩa mũrimũ. Koguo ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩrateithia ona mĩciko ĩyo gwĩka atĩa? Kũgayũkana. Na rĩmwe mũtumia no ongirie mwana? Mũtumia ũyũ thikũ ici tugaga mũndũ wothe, mũndũ wĩna mũkingo kana ũtarĩ, mwana no nginya eke atĩa? Onge. Koguo tugaga ciana ciothe ciĩke atĩa? Ciongithio. No rĩu ũrĩa wĩnaguo no nginya akorwo nĩ aranyua ndawa nĩguo ongithie kĩ? Mwana. Na mwana ũyũ onake he ndawa aheagwo agakorwo nĩ aranyua nĩgetha ndakagĩe mũrimũ ũyũ. Nĩgetha ndakagĩe mũrimũ ũyũ. Koguo hau hena maũndũ merĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ũyũ wĩna mũrimũ anyue ndawa, na ũyũ ũtarĩ eke atĩa? Anyue ndawa. Thengi mũno, ciũria nyingĩ mũno citũmĩtwo haha, no nĩ ngũcoka ngũrekererie na ũheane namba nĩgetha ũhote kũmacokeria na njĩra ya mwanya. Mahinda maingĩ makoragwo me maingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Mwangi arauga kana gake kena kiro 11 na ngiramu 100 na kena mĩeri 9, no hakorwo hena thĩna? Gũkũringana gaciarirwo na kiro cigana. Kangĩkorwo nĩ gaciarirwo na kiro makĩria ya kiro 4, no gakorwo gakinyĩtie kiro icio. Ũndũ tugire mwana agĩkinyia mwaka ũmwe no nginya akorwo nĩ akinyĩtie kiro 9. No rĩu angĩkorwo nĩ gaciarirwo na kiro kuma 4, no gakorwo ona nĩ garathiĩ kũhutia kiro cigana 12. Koguo gũkũringana kĩũria kĩu nĩguo tũhote gũcokia wega no nginya tũmenye gaciarirwo na kiro cigana. Na nĩ kũrĩ thakabu ĩrĩa mũndũ athiaga akĩgathĩrwo mwana. Na rĩu nĩguo na huitĩrĩrie hau, ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ cia thirikari ona thikũ ici thibitarĩ cia private nĩ ũrakora mena tũbuku, na tũbuku tũu twĩna graph. Mwana ũcio angĩkorwo nĩ arakĩra graph ĩyo rĩ, rĩngĩ nĩ arakũra na ihenya gũkĩra ũrĩa abatiĩ rĩ, nĩ abatiĩ arorwo nĩkĩ. Ũndũ ningĩ ona ĩyo no ĩkorwo nĩ ndariri ya mũrimũ ũroka. Ũndũ ciana no ũkore mwana ena mũrimũ wa cukari, na he cukari twĩtaga type A, type 1. Rĩu cukari ũcio ũkoraga mwana no ũkore he duration ongerera kiro mũno. Koguo nĩ abatiĩ arorwo na atwarĩrwo ndagĩtarĩ na athiĩ na ibuku rĩake rĩrĩa anjirie gũthiĩ narĩo kiriniki kairaheo kĩ mwana ũcio. Nĩ wega mũno. Karĩ wa Njoro araiga atĩrĩrĩ, tondũ ndagĩtarĩ niĩ my son ena mwaka ũmwe ena kiro 14. Icio nĩ nyingĩ. Mwaka ũmwe na kiro 14. Nina kiro 14. Aronekana kwĩna risk ĩngĩkorwo ho tondũ hĩndĩ ciothe atwara thibitarĩ akorana mwana ũcio nĩkũgera kiro no kũgera irongerereka na ndarĩaga mũno na ningĩ mũkonyo wake nĩ mũimbu. Rĩu arakĩrĩkana no hakorwo hena thĩna na tondũ tũrageraga atĩ ũimbo ũcio nĩ ũgũthira na ndũrĩ ũrathira na nĩ mwaka mũgima rĩu. Mũkonyo no ũimbe. Twambe tũcokie mũkonyo. Mũkonyo no ũimbe ũndũ wa maũndũ maingĩ. He kĩndũ twĩtaga hernia, kana tũgĩtaũra hernia ĩramaanisha ngothi ĩyo ya hau mũkonyo-inĩ rĩ, ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩhumbĩrĩte mara marĩa mena thĩiniĩ rĩ, ngothi ĩyo ĩgakorwo either ndĩrĩ ho kana ĩgakorwo nĩ weak. Weak ĩgakorwo ndĩrĩ na hinya wa kũmanyitĩrĩra kĩ na thĩiniĩ. Koguo mũkonyo ũcio ũkona hau mũkonyo-inĩ mwana akĩhuhia nĩ haraimba, agĩkorora nĩ haraimba, akĩhaya nĩ hareka atĩa, nĩ haraimba. Ĩno ĩngĩ ya mwana wa mwaka ũmwe gũkorwo akinyĩte kiro 14, kũraringana mwana ũyũ araheo irio irĩkũ, aciarirwo na kiro cigana. Ũndũ he ũkoraga atumia aingĩ rĩngĩ nĩ mara overfeed mwana kana nĩ maramũhe indo ndonaga tene ciana ikĩheo yetagwo Cerelac. Ũgakora mwana ũcio nĩ areka atĩa, nĩ arongerera kiro gũkĩra ũrĩa abatiĩ kuongerera. Na ũcio nĩ ũgwati, ũndũ mwana ũcio nĩ ciana iria ũkoraga ena mĩaka 10, no mũndũ ũcio mũbuto arekĩra waist ya kuma 30, 35. Ĩyo ĩramaanisha mwana ũcio nĩ atuĩkĩte overweight. Na ũritũ wake mwĩrĩ wake ndũngĩhota gũkua. Na ũritũ wake mwĩrĩ wake ndũngĩhota gũkua. Mwana ũcio ũgakora rĩu nĩ wanjia kũmũrehera mathĩna mangĩ maingĩ ma thutha-inĩ. Ũndũ nĩ akagio nĩ arthritis, na arthritis nĩ kuga joints ciothe nĩ cikanjia kũmũtura. Ũndũ cirakua ũritũ mũingĩ kuma e mũnini gũkĩra ũritũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka atĩa, agĩkua. Nĩ wega mũno. Ngũrikĩrĩke mũico nĩ gũtiga tũratiri. Hau ndagĩtarĩ mwana wakwa kuma na mĩeri 9 akoragwo omĩirwo mũno nĩ kĩoro, na nginya rĩu ena mĩaka 5 kĩoro gĩake no kĩũmũ. Gĩtagwo Nancy Nyaga. Kũraringana ningĩ mwana ũyũ araheo irio irĩkũ. Angĩkorwo irio ciake nĩ nyũmũ, irio iria araheo nĩ nyũmũ rĩ, ĩramaanisha mwana ũcio ndareka atĩa, digestion ya mwana ũcio ndĩrathiĩ na mbere wega. Koguo ũkona mwana ũcio irio ciake nĩ ciĩkĩte, kĩoro gĩake nĩ gĩkĩte atĩa, nĩ kĩũmũ. Koguo nĩ abatiĩ kũheo indo ta matharũ, ta mboga, ta mboco, ta ndengũ, nĩguo citeithie. No ngorwo nĩ itunda ta rĩa pawpaw cigateithia gwĩka atĩa, kũhũthia kĩoro. Ũngĩheo maĩ kĩoro no kĩororoe? Kĩoro no kĩororoe hanini mũno. Ũndũ thĩna rĩu ũyũ rĩ, nĩ kĩrĩa ara kĩoro nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua maĩ. Mũndũ ndomagĩrwo nĩ kĩoro ũndũ wa kwaga kũnyua maĩ, omagĩrwo nĩ kĩoro ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa ararĩa. Ũndũ ũngĩrĩa nyama theri Kĩoro no gĩkũma. Ũngĩrĩa matharũ no age kũnyua maĩ, kĩoro gĩtigwĩka atĩa? Gĩtikũma. No cio no tũmwĩre he itunda rĩtagwo rĩa pũpũ. Ibabaĩ. Ibabaĩ. Ibabaĩ nĩ rĩega, nĩ rĩteithagia kũhuria kĩoro. Thengiũ mũno Kamau nĩ gũtiga tũratiga tũkĩingatwo. Nĩkaũĩ na kĩũria hihi kwĩ ndagĩtarĩ. Reke he kĩũria kĩu mwĩroreri ũrĩa ũgũtũmĩre kũhĩtũkĩra Facebook. Ũrorete igĩrĩ ũguo, heane ndagĩka icio ũkũhete kũrĩ mwĩroreri. Haya, mũndũ gwĩtwo Elena Wanjirũ arauga mwana wakwa ena hakuhĩ mĩaka ĩna, Elena Werũ, mwana wakwa ena hakuhĩ mĩaka ĩna na nĩ akoragwo na pimples ciumaga mũtwe na mũgongo na ndĩrĩ atĩ nĩ allergy ya protein na cituraga, no nĩ akoragwo akĩrarakwo kwa nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ, na ngero atĩ thutha wa mĩaka 5 nĩ igathira, nĩguo? Ciana cirĩ nini nĩ ikoragwo na allergy nyingĩ mũno. Pimple rĩu icio gũkũringana ciũka, angĩkorwo ĩrĩtwo nĩ allergy, nĩma nĩ igũkinya handũ ciĩke atĩa? Cithire. Ĩĩ. Koguo ndagakorwo na wasiwasi mĩaka ĩtano yathira. Ndakorwo ena wasiwasi, no ingĩkorwo mwana ũyũ nĩ akinya handũ atĩ agathũa pimple icio cigatũrĩka, cigatuĩka tũronda, nĩ abatiĩ akorwo ena wasiwasi. Ndagĩtarĩ ũyũ ũrutaga wĩra wa thirikari, thibitarĩ cia thirikari, Mama Lucy na Kenyatta. Mũndũ angĩkorwo ndangĩkuona atĩa? No ũtũhe namba yaku ya thimũ. Ũndũ ningĩ no ndĩ wabici, mũndũ angĩenda, angĩnyenda no anyone. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 10 41 12 57. Cokera rĩngĩ nĩgetha mũndũ ahone. Namba yakwa nĩ 0710 41 12 57. Ĩĩ. Thengiũ mũno Kamau, ũcio nĩwe ndagĩtarĩ tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na kuo maũndũ marĩa mothe twakĩra. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na makĩria nĩgũtũthomithia maũndũ maingĩ mũno megiĩ mĩrimũ ĩyo ĩragĩa ciana. Asante sana. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ, etagwo ndagĩtarĩ Njoroge wa Ngarũiya, na nĩ wakigwa agĩthondekanaga kũrĩa thibitarĩ ya Mama Lucy na thibitarĩ ya Kenyatta, na nĩ agĩkwĩra ũrĩa mũngĩkĩnyitana nake. Ngwĩre o mũthenya wa kana tũkũrehagĩra ndagĩtarĩ nĩgetha tũgatigĩrĩra mũrimũ ũrĩa ũrakũgia kana gathĩna karĩa gothe wĩnako nĩ ũkorwo nĩ tũgũkorwo twageria gũcaria ndagĩtarĩ. Na ningĩ no tũkorwo na tabarĩra ĩngĩ ya ndagĩtarĩ gũkũ kwa Inooro ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Wambui wa Mũturi mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano. Koguo gwakinya nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũcio, tũkorwo tũgeretie kũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, mũthenya wa rũciũ twĩtaga Inspirational Friday. Cemania hĩndĩ ĩyo. Thengiũ mũno. Kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Arĩa akũrũ kuongerera tindei thayũ na mũnyitĩrĩre aya nini. Rika rĩakwa tũrĩ ona cira. Thank you. Thank you.